Niwega mwiro na muthikiriria mwenda wa ceceni ino ya Gikuyu TV alio murori wa Mugikuyu ngicokeria ria giothe maimana hau mbere yakwa ngatho twathereruka kugoca kiriu gukenga kumanagia na hau ni DJ na thenema ciake mabũrũri ma nanja tugikinya ũguo ri haha kwa haha na mwehumba turatwara bakureka thigino ri timuri wa Ngũi na Kahũra na keri akiriu anegereria mwano na nikio ndi haha gucienjo mwana mũrũmbo nigetha ngicokereria ngũmengenage ni andina muthenya wa umuthi na ndereti no irua tutirauma haha na riu marikio kugeithia riu tuigire kireni na turikire niwega mwiroi na muthikiriria mwenda wa ceceni ino ya Gikuyu TV alio murori wa Mugikuyu tugukwarira na utheri wa riwa na njata na mweri na tukwanire na kayo kanene ũ ati nigetha uhote wako guokirwo joe kanya gaka he kanya agenie kwa makugeithie kumanagia na hau niguo tuigire ndereti ya muthenya wa umuthi awa withayo ndoka Mũrungu no akumenyereire no amenyereire muhinda turigaine ni kanya gakugeithie mwiroreri nigetha tuigire ikereka riu ringi mwiroreri ni ndakugeithia na ndiriganagirwo ni kugeithia athuri a kiama tondu uguo metagwo athuri a kiama neama uguo ndingiriganirwo ni kumageithia na njitagwo Harrison wa Ithaka wa Mbaraka Rika ni Maina na muhiriga ni Munjiro wa Maria Kamanjara uguo ndoiga ni ndageithia kaunti witu wa Nairobi yothe etagwo John Mugoe wa Njuhi ni wega awa ayo wagai ndi na thayo muno gwihoka Mũrungu no akumenyereire kuma hinda twirigaine ni kanya ga kugeithia mwiroreri na ukimwira maritwa maku nigetha tuthi na mbere na ikereka riu ringi ni kugeithia inywe eroreri aitu na makiria ruri rwitagwo rwa Agikuyu othe ni ndamageithia haria mari ona ningi aria mangikwo ni maraigua rwario ruru turaria muthenya ungi na ni ngwenda kugaita gwikuru Nyambura mutari kana mwarimu wa Agikuyu handu ha miaka ta 17 ndio rika ria Mwangi na marika macio ndanoiga makoragwo mari ma uthamaki ni gukiririka ria rietagwo ria irua ta uria turariria uhoro wa irua hindi ino mugitege matu mwirorere muthikiririe kuria turagwa turokira turamuguithia turamukiria nigetha ruri rucoke uria rwagirire ni wega mwirori na muthikiriria mwenda wa ceceni ino ya Gikuyu TV alio murori na utheri wa Mugikuyu ndereti ni irua
na kiumia githiru twatiganireire na muthuri Tigĩkurumi wa Nyambura agĩtũtarĩria ũhoro wĩgiĩ mama wa Kĩahũ-inĩ, na hau noho tũgũthiĩ na mbere naho. Awa watuhe ũhoro wĩgiĩ mama wa Kĩahũ-inĩ na harĩa okagĩra. Erore nĩ ngwenda kũmera atĩrĩrĩ, tiga rĩu hihi nĩ ũndũ wa mĩhuko nĩguo ĩgirĩtie mũndũ agĩe akaere atatũ akane atumia nĩguo, tiga hihi nĩ ũhoro wa gĩthomo ri, tiga hihi nĩ ũhoro wa maũndũ maingĩ mokire ri, gũtirĩ mũndũrũme Mũgĩkũyũ, mũthuri Mũgĩkũyũ wagĩrĩirwo gũkorwo na mũtumia ũmwe, na ũngĩakorirwo wĩna mũtino ndũrĩ mbũri cia kũgũra atumia erĩ atatũ anakinya 10-20 ndũngĩahothairwo nĩ rũrĩrĩ nĩ mũhĩrĩga waku. No nĩ gwagĩkinyaga angĩ nĩ ekũiremereria tondũ nĩ ekũigua hihi tarĩ kĩrĩma kĩnene gũthamakagĩra atumia erĩ atatũ ana atano, tondũ ti kaũndũ kahũthũ. Agĩikaraga na mũtumia ũyũ na mũthuri ũcio nĩ akoragwo atekũheo gĩtĩo nĩ ũndũ wa gũkorwo na mũka ũmwe tu, tondũ ona ndararamia rũrĩrĩ nĩ ũndũ akĩrĩ ona mũtumia ũyũ ũmwe rĩ, ona ũthamaki wake ũhana ũguo noguo kunderete. Rĩu koguo rĩ, mũthuri wothe wĩtagwo Mũgĩkũyũ tondũ nĩ tuge kũĩkaine nĩ wa kũgĩa atumia aingĩ, nĩ gwakoragwo nyũmba ĩrĩa ya Wanjikũ kwa mũhano ĩna arũme ihĩ iciarĩtwo na igakĩrua, nyũmba ĩrĩa ĩna angĩ o ũguo ũguo. Koguo ũhoro wa harĩa mũndũ akinyagĩtwo mama rĩ, nĩ gwakorwo nyũmba icio ciothe ina mũndũ kĩhĩ kĩrarua kĩngĩta mama. Ũguo rĩu nĩgetha mwĩrore gũkĩrwo rĩ, ithaku nyũmba ya mũtumia ndũĩ nĩwe gĩtagwo gĩthaku, ĩrĩa nene ya Nyakĩambi kwĩ ya Nyakĩambi no yo no nyũmba no gĩthaku kĩa Nyakĩambi, gĩthaku kĩa Wairimũ, gĩthaku kĩa Njeri, gĩthaku kĩa Nduta. Nyũmba icio ina ciana iciarĩtwo ihĩ, na nyũmba icio nĩ igacoka irehe ciana iretwo mamama, ĩtwo nĩ maciarĩirwo na irĩtu kũu nyũmba icio. Koguo gĩkĩ gĩakinya nĩ gĩkũrua rĩ, kĩna mama maretwo a Kĩahũ-inĩ, ona angĩkorwo tareke tuge atĩrĩrĩ, ona gũkũ kwa nyina rĩ gũtirĩ mwana wa kĩhĩ, nĩguo rĩu hau nĩho rĩu tũrĩ, gũtuĩke gũtirĩ mwana wa kĩhĩ, nĩ airĩtu atheri. No he nyũmba ĩngĩ ĩna mũthemba ũcio wa ihĩ, icio nĩcio icokaga gũtuĩka a mama a Kĩahũ-inĩ. Koguo gũtirĩ ũndũ ũngĩatũmire kwĩrwo atĩ nĩ hagire mama, atĩ nĩ hagire mũndũ ũkũrathima kĩhĩ. Nĩguo mama ũrĩa we nĩ ekũheana irua, mama wa nyũmba ĩrĩa gĩthaku kĩrĩa kĩngĩ no aheane o ũguo. Ũguo rĩu ũrĩa rĩu ndĩrenda kinya mwĩroreri aguũkĩrwo nĩ atĩrĩrĩ, mama ũyũ wa Kĩahũ-inĩ rĩ nĩ wa nyũmba, no aime nyũmba ĩngĩ, no wa nyũmba ĩngĩ. Ũguo rĩu ta rĩu tuĩ kwa mũhiano maitũ ithe mũtiugaga mũrũ wa baba, mũrũ wa maitũ one rĩu nĩ hau mũrũ wa baba rĩ no arathime ũrĩa ũretwo wa baba rĩ no arathime kũrĩa ingĩrathimire, nĩguo angĩkorwo niĩ ndingĩhota gũkĩrathima. Nĩ ngũrathima kĩhĩ kĩrathiĩ kũrua, angĩkorwo ũcio wa ũretwo mũrũ wa baba rĩ nĩ ekũhota kũheana irua, angĩkorwo niĩ ndirakĩheana ni mama ndĩna mũrito ũrĩa wa mama biũ. Ũguo rĩu nĩ gĩthaku kĩrĩa no kĩrĩa nĩ gĩkuma kĩa mũtumia ũrĩa mũnini, nĩ gĩkuma mama oke arathime kĩhĩ kũrĩa kĩa mũtumia ũrĩa mũkũrũ ũtarĩ na mama we. Ũguo mama wa Kĩahũ-inĩ nĩ ũrĩa wa mwena ũrĩa wa atumia arĩa angĩ. Hihi angĩaregire wathiaga atĩa? Mũtaratara wa Mũgĩkũyũ na nĩ ngwenda kuga haha, Gĩkũyũ kĩarĩ gĩa kĩama gĩkĩ nĩguo rũgongo rwa Mũrang'a, Nyĩrĩ, Kĩambu, na athuri acio a kĩama nĩo mathaga, nĩo marĩ government. Athuri acio a Gĩkũyũ gũtiarĩ ũngĩ warĩ igũrũ, na gũtirĩ mũndũ ũngĩahotire kwĩra athuri a Gĩkũyũ atĩ niĩ ndĩroigire mangĩakire morie wĩrũ nĩo mama nĩo government wĩrũ nĩ kinya angĩahe nĩ itũmi kũrĩ athuri ũkũrega kũrathima ũkũhe kũmwe irua nĩki wĩrũ, na athuri mahĩtũkie thĩnjo ĩrĩa ĩkũheo mũndũ ũrĩkũ tondũ ndegũtigwo ũguo, nĩwe werekereire nĩ warega nĩki. Thirikari ĩretwo Ndudi ya Gĩkũyũ rĩ tondũ nĩwe ĩrathana rĩ we warega wĩrũ, na angĩatuĩkire nĩ aregire ekũrutĩrwo watho,
na angĩatuĩkire nĩ arega watho njamba cia ita arĩa marĩ anake ambara kũgitĩra rũrĩrĩ mangĩendirwo mamũhũre mamũrage na gũtirĩ mũndũ ũkũria kĩũria nĩ oragwo na ũcio nĩ wathira rĩu kũngĩakinyire kahinda kana abotige kana nĩ atuĩka aruto afaino nĩ ũkũruta ndũrũme ithatũ nĩ arega na nĩ gũtũmĩrwo anake magacigĩra nĩ arega igathiĩ kũgĩrwo ithathatũ tiga icio ithatũ rĩu ikũhũrwo ithathatũ nĩ arehe thĩna ahũrwo kinya akuĩ na kĩama hau athamaki me hau akĩhũrwo na hatirĩ kĩũria gũtirĩ kĩũria o ta ũrĩa nĩ nguma nja ũhoro hanini tondũ no wega mũtumia waku nĩ ombwo nĩ mũthuri ũyũ na mũthuri ũyũ rĩ nĩ anyitwo rĩu nĩ ndundu ya thuri mũtumia waku ndũĩ na mũthuri ũyũ nĩ mekũreho haha maitho-inĩ ndundu ya thuri ĩthikĩrĩrie cira ndũĩ nĩ agĩtharĩtie na nĩguo nĩ waku ũtharĩtie na mũthuri ũyũ nĩ ekũruta ngoimĩire kũruta onago tũtigũthiĩ ũriku no mũtumia waku ũyũ waku nĩ ekwĩrwo nĩ ndundu ya thuri rũgama harĩa ũyũ aheo watho amũhũre nĩ mũtumia waku nĩwe ũkũhe watho nĩ athuri ũhũre mũtumia ũrĩkũ nĩ gũtharia naũ na mũthuri ũyũ na gũkũ to gũtiarĩ nguo njiganu ona nĩ egũtihio egũcoka erwo nĩ athuri mũtumia ũyũ mwate nĩ ũkũrehwo mathugumo ma mwate mekĩrwo haha aminjĩrio gũkũ ekũhũragwo kana nĩguo ahĩ kana atwarwo handũ he mũtĩ wĩ thambo ithũĩrĩrwo arĩ ũũ nĩ mũtumia ũrĩa ũtharĩtie waku ũreka ũguo nĩguo we nawe ũcoke ũheo ndũrũme nĩ ithe wa mũirĩtu ũyũ hacoke ũyũ nĩ ekũrehe kamwatĩ kana kaharika aheo muma na kanende mũkaguo rĩngĩ kana mũkonge ũguo ndundu ya thuri yarĩkia kugwo nĩ oiga na wothe warĩkia wakorwo gũtihoteka rũhiũ rwa njora rwĩho na njũgũma ũrũgame harĩa athuri merorire mĩthĩgi yao ũteme ngũthire ũcio nĩ wathira rĩu kũguo ũhoro wa kuga niĩ ndingĩka kũngĩagĩkinyire hihi rĩngĩ na rĩngĩ nĩ athiĩ ahoywo irua na nĩ arega na arĩkia kũrega aheane gĩtũmi kĩiganu kũrĩ athuri na mahĩtia macokererio kĩhĩa ndĩciria hau ũrĩa Kenyatta ũrerwo rĩ nĩ haiganu tondũ no ahoe kwĩ mũrũ wa ithe na no ti ũmwe na marĩtwa maya ũrona maya matuanagwo me bata mũno marĩtwa mama we angĩkorwo atuĩtwo nĩ mwarĩ wa nyina kana agatuo nĩ mũrũ wa nyina mwana ũcio we atuĩtwo nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrathima na nĩkĩo wonaga gũkoragwo kwĩna ngurario gũgacarĩrio mwana ũrĩa watuĩtwo rĩtwa rĩu na nĩ agĩrĩire gwĩka atĩa nĩ tũrarĩ handũ hangĩ o haha hakuhĩ haitũ ndũĩ ndĩ haha ndĩrona ta twĩndagũrĩte na twathiĩ nyina wa mũirĩtu nĩ etĩtie mwanake ũhikĩtie mwarĩ mbũri na mwanake agetĩkĩra no ĩtanatwarwo nĩ akuire no agĩkua mbũri tũtiatĩririe twacaririe mũirĩtu ũrĩa wĩtagwo ta mũtumia ũrĩkũ tũgĩthiĩ tũkĩmũne mbũri no marĩtwa maya na kĩrathima agĩkĩrwo nĩ athuri ũrĩa kuga na agĩkiuga na igongona rĩu rĩgĩthiĩ wega nĩkĩo rerwo nĩ mũthee Gĩkurumi atĩ ũrĩa no arathime rĩu ningĩ marĩtwa maya ngwenda gũkwĩra ũru wa marĩtwa maya tarĩ mwanake no aciare mwana etwo nĩ mũtumia wake Valentine ndangĩrathima tondũ ndoĩ ona nĩ mũndũ John Cena ndĩmonaga restrini-inĩ na nĩguo airĩtu arĩa mekuo rĩu marenda kũgarũra marĩtwa handũ ha gwĩte akorwo nĩ mwana ũcio anduĩnjĩtwo rĩtwa rĩakwa nĩgetha rĩtwa rĩrĩa nĩ rĩkamateithia hĩndĩ ĩngĩ nĩ maretwa marĩtwa nĩ gwĩciria John Cena noke oime Rũraya oke arathime kamũira oimĩte Rũraya oke arathime marĩtwa mau no ime nyitĩrĩra ũhoro ũguo nĩ wega mwĩrori na mũthikĩrĩria mwendo wa ceceni ĩno ya Gĩkũyũ TV nĩ ngwĩhoka no ũrathiĩ ũkĩguũkagĩrwo na harĩ ũriganĩirwo nĩ ngũkwĩhoa na gĩtĩo kĩnene mũno ũririkane na angĩkorwo ndũĩ ũgwate wa kũmenya nyambe ndwĩirwo tũguthũkethaga na ngunde kĩguũ ngĩcokereria tũthiĩ na mbere na ikereka rĩu rĩngĩ nĩ wega mwĩrori na
muthikiria mwendo wa ceceni no Gikuyu TV ario murori wa Mugikuyu kuhuthuka gwa thagana na gucoka nitakubucia kwa ritho ona gutuka ndimenyagira nditiko na magumi itiga gukindwara mwirori tuma riri agikorwo hihi kihini gethi kia hoa irua na mama we ni arega gukihe irua niho tugutaragirio ni awa gwathiaga atia na kungiakinyire ati hihi ringi na ringi mahitia ni macokererio kihiri gwathiaga atia awa ni ngugite atiriri kwari thirikari etagwo ya Gikuyu athuri a Gikuyu na makorwo ni a Gikuyu aria mareretwo kumana kuria Kianda athamaki thirikari itu urona athamaki ati to arari na mbeca gutiri uthamaki wa Gikuyu wagoragwo na mbeca wagoragwo na mitugo ya mundu uri okite kuma kihina niho arokira maundu maturaria mairua wari wa bata muno tondu na mburi iria cia kiama nigetha mundu arerwo ati wona aretwo muthuri wa kiama akoragwo we muthuri kuma guciarwo riu ri mama uyu ni angiaheire athuri gitumi ekurega gwika uguo niki athuthurio ni mangendi ningi maigua atiri kihi giki ri kina uru ri kugiatuika kimera ni kirakinyire kia irua ria ihi na nikiraga uria kurendwo nikirarega kuheo ni mama we niki gitumi athuri matiikagia moko ria turaikia moko riu kanogio ni undu niguo no kinya athuri mangeingire mamenye gikite atia aikorwo mahitia ni makiuri na ni ndoco ihori eithe agitherie niguo nigetha kihiri ndiagika hiyo ria mama arenda ri akohinde mama ni akirumitwo akihererwo kana hero ngoimari yakiambe ahe niguo arathime niguo aikorwo tikugu gukinyari kihi gikite atia riu ithe na agitherio biu akorwo ni gwake muci koguo gutigia ri uhoro wa mundu ni wega ndiwika na no kithege ndiwika niki athuri mero mamurie niki toguo ni araregire mama ni aragire athuri ni mero tondu ithe ni egwita ni eguthi kuria athuri oige kihi giakwa ni kiarega ukiheo kiria kuheo irua gutieke atiri ni muruguo muru riu muthuri erwo ni muru naki netha hathe kwathuragio biu uguo no kinyagia na nikio tuhana nigetha riri ciana ici cierekeire kuruga ri ikorwo inyitite raini ira yagirire na mutaratara tondu kwina mihingica mingi muno ona kinya maundu maingi muno marathi na mbere matari mega heka undu ngiongerera hau no nyongerere njuge tariu ithui ni tukoragwo na irua kuria Rwithimitu secondary mix na Rwithimitu ndaguriti na nituonaga thina muingi muno tondu hindi iria moka semina ni meragwo ni athuri mundu athie akahoya irua kwi mama we niguo ukaigua mutumia ungi neiga ni ndi single mother na muru wa maitu atuingatire gwitu ni undu wa githaka koguo tutire ndu ndio ria mwana wakwa eguthie kumuhoya irua tugakimuria cugwe muoyo muoyo twara mwana gwi cugwe ni akurathima mwana ndekuona uru tondu tikwenda gwaku tondu mama we ndeka ate ndetikira njoke njuge haha kihi oguo hathie noguo kihi no ikorwo kina mahitia na ihitia ria kihi ihi ituraga na mahitia niguo no ngikorwo na igongona gwaku age ihi ritirie ate ciroinanga miti ikaicaga matunda ikigwithagia hama igikumago menya igongona riu tirathi nita ukiote kuona urehe ukihaha wage njuki iracera hau no ke ndaiguire cira gwitithia gothoni no ti hau tukiri itithia gothoni no nginya ikorwo igithu riu kihi hindi iria kihi gitikuagwo muno na njira ina mahitia ithe no ngikuo na ihitia no kihi giki kingianyitirwo umenye gitikuagwo uru ri kinyitwo na muiritu tondu ihi cia tene ciaruaga na miaka 20 25 ona miaka 18 no icio ni mundu mugima nikota kwaria na iritu kingionirwo na muiritu kiu gitietagirirwo kimera kiaruaga hau anake manyitaga magagithara matigaka ere ujori ere riu aikone ya kinyitwo na muiritu ri ringi ni ukirugama na makirugamanite ri angekorwo ni ahira na ihu gwathiaga atia kianyitagwo gikarua ahiranite ihu ndio githenjo ria githenja nago
no ke gwithinjwo hindi we kihi ne ukiamba kurua one nigetha gicoke agithinjwo kana gugithikana akimuhikie no ninge ndui gutionekaga uguo muno no ni cia kihiranaga no kihi kingionirwo uguo kioneke ne ndugu na muiritu uguo ndakwira niguo anake manyitanaga magoka na matimu na mabanga makera ithe uyu ndekurara atari muru tondu nituona ne ndeukira iritu ne athiite uguo na mbere kabato tunyage muru na anake acio ni marutaga mbeca tota yorona magikirikirwo mukokoteni ni rwacemania na we muthuri umwe wagirire gukorwo akiruga 1950 nari murata wakwa muno na munire mukoko kateni-ini kinjira wa Baraka ndathie kurikirio enjaga kandoi ndathie kurike arugamite mukoko arikirio agitwarwo ni no nginya kuuga aceragirwo gikate teri Tanzania arikirio ri ndire arikirio okire akinjira akihona riu ni ndanogoka tondu nie ndirathugumaga na hitho ona ndanyua njohi ndathi nyugu handu hathugume kioro ndiracokaga na kuu nyunjure handu hangorwo niki riu ni anogokire uguo no gwe ihe ciekago gwenda kuga uhoro wa ihe hindi iria arua ni tugucokera ringi tariu seminari ya maheagwo riria mekwenda kurua ni maikaraga na anake thi aria maruire mbere anake aria maruire ke ihe icio na hau no irutite atiri githiti gakiruga rucio kanoke igagitaro mundu arue aikarago mundu arue ekago mundu arikia kurua ekago mwanake ucio agithie kurua to ni ruwi ona thie uria ndakwirire haha twimagira ruwi mundu arumite thano ni kuga nyumite na Ngai na riwa na Ngai tondu wa mbere handu haha hatire ndagitari handu haha ni mahoya na mahoya ma Mugikuyu ni maiguagwo na ihe igithie ruwi ni cikorathimagwo o ta uria ona ithuĩ tũrathĩgĩrĩria thuri a kĩama nĩ tũreka oro ũguo tukageria kũhoya mũno nĩgetha ihe ici cikũrua itikarware na itikaimbĩrwo na tukahoera nginya aciari ao matigeke maũndũ moru nĩgetha ciana itikaimbĩrwo na mwana wa kĩhĩa arĩkia kũrua mĩgiro nĩkĩo tugire ũhoro wa mĩgiro ndatonyaga nyũmba ĩrĩa arakomaga kwa nyina acaragĩrio na akorwo nĩ gathũnũ karĩa arĩkomaga na mwana ũcio agakanio kwambĩrĩria ũmũthĩ nguo ciaku na cia nyũkwa itikanatukane nguo ciaku igage mwanya gwaku ndũkanatukanie na ya nyũkwa tondũ mũndũ ehĩtaga na nyina no nguo cia maitũ mwanake tene angiugire no nguo cia maitũ nĩ akũraga tondũ nĩ ehĩta ũru mũno na nĩkĩo meragwo rĩu matukanagia hau nja ciothe ũgakora ici nĩ cia mwana ici nĩ ciao na muhuri wa nguo uyu urahura korwo ni nyina egutanduka ciothe ahura nginya cia mwana na ni mwana uraruire mwana ucio guthio akinyitagwo niki ni thahu mwana reke arikia kurua ehurire nguo gitanda giake ne yarire ona we nyina tiga kwenda kuhunga hungure kwa mwana ucio waku uraruire mwitire irio iyire niguo wake tiga gutinda githia kuno no ithe ni atonyaga riu ri ina ni gwenda kuga ni huthagia rurimi ngiuga uguo tondu kuri andu mangĩigua mundu ni aruga ũru ihe na atumia unduire witu ndamanyitaga na njira nditu muno kihi kĩngĩoragire mbũri ya mundu kana mutumia orage mbũri ya mundu ndiarĩhagwo matugagwo ta matakinyĩte ta kũmenya kũraga mbũri ĩyo kuma kũru na haha ndagweta rĩ nĩ tũkuona maũndũ maingĩ na metho ni moru nĩ ndĩrathomire ngathĩti ya ira ndĩrona mwanake oragirwo na gũkũ rũgũrũ akĩnyita nyina na hinya akĩnyita nyina mũmũciari na hinya na nĩ arahũrirwo aroragwo rĩu rĩ twĩna mũtino ũyũ tondũ rĩrĩ kĩmbeca rĩ rĩu tũikara karumu kamwe hihi ti niĩ no andũ aingĩ maikara karumu kamwe ta gũkũ mataũni nĩ wamenya mũgũrũ ũyũ ona ũrĩkĩtie university haha makomete ũguo matirumithanĩtie itanda mbĩtwe na nyina rĩu githĩ ũndũ imwe icio ta imwe itirĩkĩkaga ta icio ngĩkinyitwo nĩ njũkĩ rĩu rĩ ũkona mũndũ ũyũ ndũrĩ na hinya ndũrĩ ndarĩ na hinya akomborerwo karumu kangĩ na hau
ona rä mitino tå rä gĩikaraga nayo ĩtondũ rĩu rĩ nyina rĩ ndarĩ na hinya ndarĩ na hinya ũyũ nĩ agĩnyitirwo nĩ njũkĩ tiguo ambia kũruta kĩgĩmbĩ acoke na wathirĩ ekwakwĩrekera mĩgiro na mĩtino na irumi tũgũcionera kũ kana tiguo no kinyagia rĩrĩhumba nguo ciake ĩgĩra kabathia hau kabathia harĩa kĩhĩ gĩtũ kĩrakĩona cuko bathia ũrĩa ĩreka nyina akĩhumba rĩu nona nĩarona nyina mũtugo mĩũru rĩu ningĩ ploti imwe inyitanĩte tũrumu kĩoro kĩrĩ o kũu Yoma nyine kuma atehumbĩte wega na kĩĩ kĩmũiroreire arathiĩ akĩenyũkaga nĩkĩ kũgiria mĩtino na mĩgiro ĩgĩtũkore tondũ nyina aragerera ploti thĩinĩ eroreirwo kinyanĩria ici agĩthiĩ kĩoro kana akiuma o kũrĩa agĩthiĩ rĩu ũkona nĩ twatukanirio ũguo Kenyatta nĩma tũrĩatukanio ũguo mũthuri ũyũ aroiga na ndiũ ũrĩa tũgwĩka tondũ rĩu no tũhoire Ngai mũno na nĩegũtũigua tondũ airĩtu aya rĩ aragĩa mwana ena mĩaka kuma 15 marakorwo matiganĩte na mũriũ na mĩaka mĩnyinyi mũno agacoka mwĩhumbe ti mũtare wega we mũirĩtu ti mũtare wega tondũ nake aciarĩtwo nĩ ũngĩ mũnyinyi mũirĩtu ti mũtare wega nake ake ndehota gũta mĩikarĩre yake ya gũikara rĩ mũthuri eraga mwanake ndũgathiĩ kwa nyũkwa ndũgakore ikarĩte ũru rĩu aya matikũĩ gũikara ũru ndoĩ mwana ndaikaragĩrwo ũru wagĩikarĩra mwanake ũru rĩ nĩkĩ gĩgũkũgia ona marenda gũikara ũru tũmĩbuto tũtũ tũrekĩrwo tũnyitĩte nĩ gĩkeno kĩa airĩtu arĩa meru gũikara ũru kamũira tũkĩte hau nyitĩra hau oro ũguo tondũ nĩho tũroka rĩu kũrikĩra mwĩroreri na mũthikĩrĩria mwendo wa ceceni ĩno ya Gĩkũyũ TV arĩ o mũrori wa Mũgĩkũyũ ũyũ nake Mwangi aikarĩire Maina na hena karũĩ hena mahĩndĩ me mwena wa Rũnyanjara-inĩ na harĩ na mahĩndĩ mangĩ me mwena wa Kamũtitũ-inĩ Mwangi to nĩ aikarire Maina akĩambĩrĩria kũrĩra ambia kũrĩa maithori mararĩra mathire magĩturuma karũĩ mamwe magayũkanire maita merĩ mamwe magĩthiĩ mwena wa Rũnyanjara-inĩ na marĩa mangĩ magĩthiĩ mwena wa Kamũtitũ-inĩ no hĩndĩ ĩrĩa maithori macio marĩkirie kũhutia mahĩndĩ marĩa marĩ Rũnyanjara-inĩ no gwakana makanire mwaki na hĩndĩ ĩrĩa maithori mahutirie mahĩndĩ marĩa marĩ Kamũtitũ-inĩ no kũgĩa magĩire muoyo na nyambe ndũirũ tũgũthũkethaga na ngĩcokereria tũthi na mbere na ikereka rĩu rĩngĩ nĩ wega mwĩroi na mũthikĩrĩria mwendo wa ceceni ĩno ya Gĩkũyũ TV arĩ o mũrori wa Mũgĩkũyũ gĩthiĩthaga na rĩ tũtiganĩrĩire wagĩtwĩra atĩrĩrĩ ona airĩtu rĩ noguo marenda mĩhumbĩre ĩyo atĩrĩrĩ nĩ hagĩkorwo hihi mbugi ĩno ratera mũriha na nĩho tũrageria kwenjera na ici nĩ thugo cia boĩ-inĩ na mwĩroi na mũthikĩrĩria mwende kĩmenyo mwenda tũraga na hihi rĩngĩ na rĩngĩ nĩ kũrĩ ndeto ingĩario kana kiugo kĩngĩgwetwo no rĩngĩ kũringana kũrĩa umĩte kana nĩ Mũrang'a nĩ Nyĩrĩ na Kĩambu no nĩ tũrakũmenya kũrĩa mĩhaka ĩno yothe yokire gũtuĩka atĩ nĩ kũrathutũkanio ũyũ wa Nyĩrĩ wa Mũrang'a kana Nyĩrĩ na kana Kĩambu nĩ tũroga kũmenya harĩa rwahĩngĩcanĩire rwa Mondo na rwa Gĩthii awa tige kurumi tũtaragĩria ũhoro wĩgiĩ ũguo nĩguo marenda thĩna wa ũndũ ũyũ wothe nĩ kwaga kĩrĩra kuma harĩa kĩambĩrĩria ũrĩa tugaga njũgũma ũrĩa njugire tũigire njũgũma njega yumaga ikũrĩro ti ikũrĩro ũrĩa ĩkũraga aingĩ moigaga ikũrĩro rĩu woka wakũra ikũrĩro ĩgũkũra no yagĩrĩire gũkorwo arĩ ikũrĩro ũrĩa ĩrakũra harĩa yamerire atĩa getha ĩgatuĩka nĩ ũrĩ wenjaga njũgũma ndika nĩ ndũ ĩkoragwo ĩ njũgũma biũ harĩa thĩ biũ ũrĩa yakũrire rĩ nĩguo ĩkoneka nĩ njega kana ti njega andũ arĩa twĩna rĩu rĩ maharaganĩte tondũ ikũrĩro ti rĩega kĩrĩra gĩtirĩ ho twacoka twaharaganio nĩ ithomo cia marũa kũũhĩga ndigiri twacoka twaharaganio nĩ ũtonga tondũ gũthiĩte indo ici ciothe igakuakuana tũkaga kĩrĩra nĩ ũndũ wa iũndũ icio ũrona
ati ona thingira ungigwetera andu amwe thingira mararigwo niki gikumuro matioi tondu matioi bata wa thingira wari uri niguo riu ri tondu ona tuge tariu ahunjia ni marakihunjia na ni andu anyinyi muno ni ciana citu ri ndio ndari kirire nakio tika kiria kia nyamu ino metaga nathoma nyamu ireta philosophy na divinity theology mathomaga icio no itina mwikira uge wa uturire muturire tono kimwana niguo riu koguo ri ona kore makanitha-ini kana okuria turathii kana guku turi thiini wa society ira andu a group icio guku tugeikaire aingi matiui kirira kia guthii njaga ni uru kana ti uru ni undu ni ukuona ona tariu uguo naguo ndi uragia atiriri uria mutumia uria agithii uguo imito thutha ni kii gia kineneri ndaramenya ni aronia kii gia ke njaga niki arekira kihi giake kimumite thutha uguo niki arekira mwanake wake we nyumba agicanga kuwe njaga nyambe njuge ti ati matimenya amenjaga niguo ni kwenda marenda uguo na ni manyitetwo mbaru kinya ni aria matongoragia akorwo ni ta ndini ciao tariu kwenda gukwira atiriri kanitha-ini imwe he mubea waheanaga hii sacrament holy eucharist na nduki maraga muhari a Catholic etha makirie giathi kia umwe mubea mwe ni akinyire handu agithie gwakiria muiritu kanua murumiriri wa kanitha sacrament holy eucharist ambire kuranyondo akiuga you are very smart onaki akiona githuri giki akimwona you look good you are very smart ate ni nyondo arona akirigano nyitete mwiri wa Jesu Kristo kana nyitete Jesu Kristo akiuga you are very smart no na ri uyu ni mwanake munyinyi wona uthaka wa muhiki arathi kuhe kimugate koguo ri marakenio ni uguo tondu ni ndigwiciria hihi mutumia ta wakwa kana waku mekira ngwiciria ndigwiciria riu tondu ndikari ndirio rikuri na ndirio ahunjia na ndirio rigukuto biacara-ini nikio rona kwagite urathonio na ati mundu ona agithie njaga arenda athie njaga ariguo arenda oneke uguo ariguo na meo marariho kabere athia gaikia cabi mbere niguo ainamiriri akiungania cabi wone thua riri nayo uguo niguo marenda ona tungienda riu kure kuga twambe tutigane na irua tondu irua no nginya turuithie ina ni rikuruo tuke ha muthuri uyu iga uguo niguo marenda na ndigano ici urona nyingi itiratiganwo ni kindu kingi tero ndaiguire mwanake umwe era muiritu mutumia wake we ni ndikitie kumenya ngui ici wihumbaga ugaga nduru wa mwena umwe tabanga ndigano ndikugia hau tondu nguo ici ri ni cia kibiacara na nguo ya kibiacara ri agikire na muthuri niki muthuri uyu muiritu uyu ni kwenda mena kindu kiramathukia mutwe out tondu akorire agikora ithe mathiaga out na nyina magathiaga kuri irabu ici cime cuha kwina njohi nake muiritu uyu ahika nona arutie mataro heitha na nyina gutwaragwo kirabu nake ahika nerenda muthuri wake mutwareke out riria riunirwo ritho makinya mucii ni megutigana kana magerane ngero no githiru thina ti haha gakirira-ini giki tondu riu nao ri tugicoka na thutha hanini ri he undu wiho tugicoka mwaka wa 29 ri he undu wiho wokire na onogo tigukeria muno ri horo igirwa ri turi clitoridectomy riu thiini wa kuhurana tondu yetagwo clitoridectomy nio riu magwa riu nio mararigiriria irua ria iritu riu ono kariko niki muthungu ri tondu no igwa riu kamba kiahuthirwo kigo kiritu muthungu we mwene clitoridectomy kigo kiritu muno gicoka giuka gikigarurwo giuka FGM ate ni ciega murana na ni turirikira hau no rikiru muno awa to ona ho no harehete ciga ciugo igire ciare njuru muno ciatumaga andu maroe ciare njuru muno na riu ni citheremete bururi na igatuika ni njega ungietire mwanake kihi mwanake muru
umwite kihi ne ukugerange nake mutumia murueta gote kirigo ungiamwetire uguo no akugerengero no ruo no ngimwitari ona ungimetari hatiri undu thiaga na mbere ona acio reta icio ri ona ungimetari mationaga tari uhoro no nake muthungu oka hario handu hamwe tuhotire na kanitha uria anyitire ne atuhotire na niho haha arathiete akona tangihota ona kiama to ne atuhotire airetu matiriruaga ina ni makiruaga mutugo wa Gikuyu tutikuga marue tondu horo uria ni twahotirwo itwikihotoro mbere bara yoke no ya manjeneti tondu no makiruaga no magituhuraga no mahuraga maithe ni ndari mugima koguo ni ndamiranaga ona Kenyatta haria nigumo-ini haria Dagoretti Children's Center uguo no ndiraka ate andu acio magituhota airetu magitiga no ni bara yoka tondu muthungu no rathana Mũgĩkũyũ agĩtiga kũruithia agĩtinia maũndũ mau nikio muhunjia ũmwe aroigire ati ithuĩ tuhana angĩkorwo mũngĩkĩona guo nĩ maninire ona kĩama no ekũnina arona na ithuĩ tutikwenda kũhotwo nĩ ũrĩngĩ harĩa hairĩtu matũhotire reke haiganĩre ũguo no nĩ ngwenda gũkwĩra Mũthee Kenyatta ũyũ nĩ mũirĩtu nĩekĩraga kuo kau kambaika gĩkarĩa gatoro kagĩrĩire gwĩkĩra mena mũthuri we me nyũmba ona gatagĩrĩire kuonwo nĩ mwanake wake karamumba ũrĩa hana mwĩrĩ wothe ũrĩa hana na mwana wake nĩ aramuona na nĩ mwanake acoke mũirĩtu wake nake ekire tako moimagare atĩ mathiĩ shopping ete rĩu nĩ angwana na warora nyina agonyokanĩte mũgonyokere ũcio mũbuto niĩ ndirĩ ndona andũ matarĩ ciĩgu tacio ngwaria ma maitho no anga makĩrĩ mbathia na tene andu meriragĩria mũirĩtu eriragĩria gũthakara nake mwanake eriragĩria kĩ ndiĩ ngoma ũyũ ũkĩte wa kwenda mecong'ihie nĩ ũrĩkũ ũkona moimanĩte thutha na mwarĩ ta njĩra no ũgũtara ũrĩa ũngĩ tarĩu rĩ haha rĩ no ngĩtara ũrĩa ũngĩ rĩ kairĩtu gaka nĩgetha kũhutĩrĩria tu kũhunyĩrĩra kairĩtu gaka nĩgetha gatuithanio tondũ kairĩtu gaka nĩko gatwaragĩra ihĩ na arĩithia arĩa merũru rĩgu rĩ nĩgetha goke getwo kairĩtu ka rĩgu rĩ gatware rĩgu rĩ haha gokire gũtuithanio endwe rĩu andũ nĩ kũnokoreria manokoreirie mũno makiuga atĩ karĩgu no nĩ kairĩtu ka rĩgu gatwa ka rĩgu nĩgetha goke haha gatuithanio nĩgetha goke rĩu gatuĩke rĩu mũtumia rĩ kana nĩ kagimara rĩ kĩrĩa gĩkĩ gĩti kĩona gĩtuĩkanĩte haha kana handũ hathiaga atĩ haha ndũĩ gĩtũmi tondũ he kĩrĩa gĩatũmaga tũirĩtu tũruithio itũmi igĩrĩ nene mũno nĩkuo ndikaga nĩ ngũciugĩra haha nĩ wega ici nĩ thugo cia boĩ-inĩ he itũmi igĩrĩ ciatũmaga kairĩtu karue nĩguo kĩmwe ũndũire witũ tondu aguka ũrĩa atũciarĩte rĩ okĩte na mũtaratara ũcio agatuonia ũguo nĩguo kwagĩrĩire nĩguo kĩngĩ gwĩkĩra mburĩki mwambambo wa mwana mũirĩtu kiugo gĩkĩ waruta waiga kĩritũ rĩ keheragio nĩgetha mũirĩtu atige kwambambũka nĩguo na rĩu ũmũthĩ nĩkĩo gĩtũmĩte ũgĩthiĩ ona ũtanarĩkia kiugo kĩrĩa ũrarĩkia ũrenda na mũirĩtu nĩ erekirio nĩ marekia tondũ ena kĩ ena mwambambo na mburĩki ĩyo yarĩ mburĩki kũhutia na nĩkĩo mũthũngũ aroka ekĩre kinyi nĩgetha andũ maganĩre kwagana mariganĩrwo Mũgĩkũyũ akaga ũguo tondũ ũhoro ũcio wa gũtemwo rĩ nĩ kwarĩ na ũhoro wa na njĩra ya gĩko kũruta mũirĩtu gwĩtua mũndũ kũgĩa mũtugo nĩguo tondũ rĩrĩ nĩeherio handũ hamwe hanini mwambamba wake ndika nĩ mũranyita mwambamba erori nĩ megũnyita mwambamba nĩguo tamaa ya mũndũ mũrũme yambaga kũhingahingĩrwo haya ũndũire witũ nĩ waingĩra no mũthũngũ rĩrĩa okire na wake rĩ tondũ wake ndakĩrĩ mũruri na nĩ ambĩrĩria gũthekererwo nĩ Agĩkũyũ rĩ akĩmenya aya nĩ nguonana nao matigũcoka gũthekerera atumia tũrokire nao no amenye mũthũngũ akĩrutire wĩra gũkua na kũhona
nigetha riri guku ni kwari na wagani muingi na guku kundu ita Rift Valley Happy Valley na ni gweka maundu mothe ugacenjania mukanengera mutumia kucio akiakoya uria uguo tondu mena mwambambo ucio ri muthumba akiona andu aya ari metagwa Gikuyu ri mathika atumia mathikagira athuri ao ri guikara kuyo ndari he kiria gitumaga makimenya haha mwambambo wa andu aya unina ona gutema na tondu aitu ti atene marathekererwo ri tukuhurana na aya nao maikarage urona kwagagiri uguo ni miri ya iritu iramagia kamwira magietwo ri abari kamwira magietwo mwiroreri na muthikiriria mwende wa ceceni ino ya Gikuyu TV no kuhutia turahutia na nigetha nawe ogukirwo na gitumi kiria kinene muno ni gutuika ati wa mbere ni umunyani wa mwaki na ukurani wa kego kia biro ya rweji au ni ndirikira na ni twirikira mwiroi na muthikiriria mwende kuona thomia mohoro majikarite makano wega ati niguo moke maguthomere mohoro kuringana na marikitie kuhungwo ne ahungi aitu wa mohoro ituri-ini ciothe cia bururi magacoka magathagathagwo wega uu ati niguo magukinyire na njira iria igwete nie ndikiriu ngweke ya kahora njoke haria boini tucirange ciugire ithatu na thuri kamwira tugitiganite nawe mwiroreri kwina maundu maingi muno mari thutha tukanyeganyure mitambo na tukae kwera na tukae goika thayo wa Ngai witu.
Bye.